Ceceni-inĩ ya borithi ya rũhonge rwa kũhĩtana na ũici wa mahiũ mwena wa Ndieya kaunti-ini ya Kiambu nĩ rũru rũrũ rwa bunda ici iria cirahonokirio moko-inĩ marĩa mararĩ na matanya ma gũcithĩnja. Munini wa kaunti kamishina mwena ũyũ wa Ndieya Peter Mose nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na ugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa kũhĩtana na aici a bunda gũkũ na waikaria mwena ũyũ makiuga atĩ bunda ciao nĩ cikoretwo cirĩ ũgwati-inĩ. Attaching on these ones are very weak because we have made several arrests. We go to court, they are set free. We have arrested vehicles involved in this, ferrying the donkeys as far as from Bomet, Kericho, Sotik, and once arrested, taken to court, the following day they're out. Tunakuwa na shida mingi na tena unajua wale watu tunafanya nao wale wanafanya hii kazi sio ati ni watu wametoka nje. Ni watu tuko nao. So hata unaweza fikiria umejificha sana na pengine anajua pahali huko na anakufuatilia tu. So mashida ni mingi. Mateta maya mokite rĩrĩa arĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra bunda gũkũ bũrũri-inĩ na nyititemi matiganĩte maugĩte atĩ kũrĩ na ũgwati wa bunda kũhuka gũkũ Kenya angĩkorwo ikinya rĩa narua rĩtigũtacũkio. They used to slaughter like 40 of them in one spot. Now what they are doing, they slaughter like 5 in one spot, in different multiple kind of spots. So if you arrest on one, at least they have some other spots again. So they are changing that kind of attack, and they cannot slaughter in one place for like 2-3 occasions. So they keep on moving to other places. The cartels that sell illegal trophies are the same cartels that are dealing with illegal donkey skins. And so we are telling the government, let us not allow this cartel to actually go out of hand. Mũingĩ ugĩte atĩ watho ũrĩa ũramataga mahiũ nĩ ũbatiĩ nĩ gũthũrimwo werũ nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩingĩra thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa nyama cia mahiũ iria citetĩkĩrĩtio gũkũ Kenya. So the weak laws are the weak link here, because as I said, we are on top of this. We have put up measures to make sure that this vice is eradicated. However, sometimes it's so discouraging that we have done the arrest, we have the culprits, and the whole day they are walking free, and in the evening they are enjoying their drink. So that's why we feel that it's important again that the laws can be revisited and enacted on this one. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.